Thutha wa BETH MUTHONI gukorwo akuĩrĩire ngurunga-inĩ ya mahoya na njĩra ya kĩriga kũrĩa mwena wa Gatundu, akristiano arĩa makoretwo makĩhoera ngurunga-inĩ ĩyo nĩ matũngĩtio kĩeha na maithori thutha wa thirikari gukorwo ĩgĩathana ngurunga ĩyo ĩhingwo immediately. Nĩ itura rĩa Kimunyu kia Mwangi constituency ya Gatundu kuria gukoragwo na ngurunga iria for the longest time ikoretwo ikihũthĩrwo nĩ akristiano ta hekaru ya mahoya kũu nĩkuo mathiaga kwĩhinga na kũhoya Ngai, na most of them believe that mangĩgathi kũhoera kũu mahoya mao nĩ maiguagwo. Tuonete Ngai nĩ ndakora kiuga ndarĩ mũthĩni nginya ndiarĩ mbia cia gũkombora nyũmba. Ũmũthĩ ciana ciakwa cina mĩgũnda ingĩthiĩ gwaka gwakwa gũkũ ngĩũka njũkaga gũcokia Ngai. It has been used as ngurunga ya mahoya for the longest time, kuona atĩ kũu kwĩna andũ nginya makoretwo magĩkoma kũu nginya mĩeri makĩhoya Ngai. Now recently nĩ gũkoretwo na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ngurunga-inĩ ĩyo, na nĩ tuonire mũtumia ũgwĩtwo BETH MUTHONI agĩkuĩrĩra ngurunga-inĩ ĩyo na njĩra ya kĩriga, ũhoro ũrĩa watũmire Akenya makorwo na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ngurunga ĩyo ya mahoya. Hihi nĩ ngurunga ya mahoya kana nĩ sacrifice cirarutwo kũu kana nĩ maũndũ mangĩ maingĩ ma crime marakorwo magĩkĩrwo kũu? Ndĩkĩũria ngũkũria rĩu we mwene officer wĩna irĩtu tondũ nĩ mathĩna ma wĩna irĩtu nĩ ũrĩkũ worire gwaku agĩthiĩ akĩrara ũkĩroka gũthiĩ kũmwetha ithe wa mũirĩtu ũcio arokire gũkũ kĩrĩa kĩa mũirĩtu ũcio kĩgwao mũciĩ na nĩ augire ndararehera maũndũ ngurunga nĩ aramĩa kũrĩa umĩte ũguo nĩguo atamũkĩra na kanua gake. Ũguo mũirĩtu ũcio rĩ niĩ no nyende postpone ĩtagwo ndiathomire akakwa no kone ndĩmũthomithĩtie okorwo nĩ gwĩkwo rĩ mũirĩtu ũcio rĩ harĩ kĩndũ arĩmera nakĩo no rĩu kũu guothe mũrona hũrĩtwo rĩ nĩ ihiga hihi akĩharũrũka narĩo no gũtirĩ mũndũ wamũgerire ngero yaumanĩte na kũnyua. BETH MUTHONI wa ũkũrũ wa mĩaka 44 athire ngurunga-inĩ ĩyo ya mahoya gũkorwo akĩhoya tarĩki 16 December 2024, na mwĩrĩ wake wonekanire tarĩki 18 December 2024, mũtwe wĩ kando na mwĩrĩ wĩ kando, harĩa hagĩire na akĩriga kĩnene mũno, andũ makĩrania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na no wekire gĩũko kĩu kĩa ũnyamu. Arĩa makoragwo makĩhoera ngurunga-inĩ ĩyo nĩ meheranĩtie na ũhoro ũcio, harĩa maugĩte atĩ kwoya gũkorwo atĩ ngero ĩyo yothe yaumanire na mũciĩ kwa BETH MUTHONI, kuona atĩ mũthenya ũcio ũngĩ thutha wa ngero ĩyo gũkorwo ĩgĩkĩka, baba wao nĩ okire ngurunga-inĩ na agĩkorwo akĩmwetha, na harĩa arĩrĩirie ũhoro ũrĩa marakorwo magĩkwĩra atĩ nĩma ngũĩ ĩyo yothe na ngero ĩyo yothe yaumire kwao mũciĩ. Umwe wa athuri arĩa makoretwo makĩhoera ngurunga-inĩ ĩyo for the longest time nĩ yumĩrĩtie na kuga atĩ ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ gũkorwo na ũregani wa ngurunga ĩyo gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo ta handũ ha ihoero, na kuona atĩ kuma 2016 nĩ makoretwo makĩingatwo kũu, no kuona nĩ makoretwo makĩona maũndũ maingĩ mũno kuma mahoya marĩa makoretwo makĩhoera kũu, nĩ marahoya atĩ ngurunga ĩyo ndĩgakorwo ĩkĩhingwo. Oho nĩ augĩte atĩ ũthuthuria nĩ ũbatiĩ wĩkwo na kinyi nĩgetha ũhoro wa ma ũmenyekane, kuona atĩ acio makoragwo makĩhoera kũu nĩ ahoi Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩgera ngero ta ĩyo. Mĩroreri ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. It is a very trending debate that is going on right now. No ucomment hau ũtwĩre mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. In the meantime, it's been your boy Holiday and adios. I'm gonna see you guys in the next video.